Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma Maziwa, Kahawa West nĩ ĩracaka gĩkuũ kĩa ciana ciao igĩrĩ cia tũhĩĩ iria ciakuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki. Bamĩrĩ ĩno ya ciana inya yambĩrĩirie mũthenya wao ta mũtugo ĩtekũmenya mũtino ũrĩa warĩ mbere yao. Thutha wa mami wao gũthiĩ wĩra Thĩka, baba wao nĩ athire nduka gwetha kĩndũ mangĩrĩa na agĩtũma kamwana karĩa gakũrũ Farmers Choice gakagũre sausage, nako kairĩtu kao karĩ toro. Tũhĩĩ tũtũ twarĩ metha-inĩ tũkĩona TV rĩrĩa hita yatigĩtwo thitima-inĩ yambirie kũmundia nyũmba. Twana tũtũ twateng'ereire kwĩ mwarĩ wa nyina ũrĩrĩ rĩrĩ mwaki wathire na mbere na kũneneha. Baba wao agĩcoka kuma nduka nĩakorire mbũ na akĩrwo nĩ andũ nĩ gwake kũrahĩa. Nĩahotire kũmahonokia thutha wa kũingĩra ehumbĩrĩte mũrĩngĩti na kwĩitĩrĩria maĩ, no agĩkora matikũigua othe atatũ amu nĩ magucĩtie ndogo mũno. Makinya thibitarĩ tũhĩĩ tũkĩhurũka no kairĩtu gakĩhonoka. Ngai arohe Steven na John kĩhurũko gĩtathiraga. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩandĩka makĩendithĩria bamĩrĩ ĩno magĩkorwo makĩgerera kahinda gaka karitũ, magĩkorwo makĩmahe hinya. Hena Lucy Mamake Waititũ akauga woi Ngai gitagĩra ciana citũ maruo-inĩ mothe kana moru-inĩ mothe. Ena Stella Waithaka akauga may their soul rest in peace, na kwa wazazi poleni. Hena Eve Kiramba akauga nyonaga ũũ ngaigua tha so sad. Hena Kanyambu Kanyamsa akauga woi ma Ngai tũgitagĩre ciana citũ. Hena Peter Pinches mpenda mamake akauga woi Ngai gitagĩra ciana citũ ma na ũhe bamĩrĩ ĩyo thayũ. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.